Aikari aya a Kipipiri matetete makiuga mururumo wa baruti ici thegia wa gukorwo kimomora nyumba ciao. Riu atumia aritu ni majiriirie kuhuna, athuri ao nao makiura matu thina uria utambite kuri mahiu mao maria namo marengete maciaro na njira nene. Makiaria na andiki a mohoro, aikari aya a Kipipiri matetetia urugamiriri wa kambuni ino ya SS Menta and Sons Limited makiuga thegia wa gutwara mateta mao gutiri mundu renda kumathikiriria. Niguo kire githii gia guthia mahiga na kuhura mahiga na baruti kiria githukitie nginya nyumba citu igathukanga ugathukanga nginya irio cia migunda ona ng'ombe na mburi ikahuna mahinda-ini macio ukoretwo gwika ati egukihurwo baruti. Ithuĩ tutina thina na maendeleo tondu barabara ino manikite wega gukorwo igithondekwo, nitumurite mawira hahe thigari ikoragwo cia security igatumenyerera micii itu tuguo tutiraraga na maguoya uria twabunjagirwo guku Kona Mbaya matuka. No for now ithuĩ to ni migunda itu ri na tigĩ tugikimakomborithitie wira-ini ri na ni mawira-ini mao na ni marariho nao ni gwetha maretha ta ithuĩ tungioha nyumba citu ithondekwo. Mwene-ini wao atongoria gicigo-ini giki gia Kipipiri matongoretio ni MCA Paul Geshe Wabeire moritie utongoria wa kambuni ino ya SS Menta and Sons Limited kumurika mateta ma aikari akiuga mena kihoto. Ndu utheremetio tondu nituonete nginya mucaina hindi akako haha niokitio haha na riu SS Menta na akiario haha, koguo tukauga atiriri andu aguku Kipipiri ti maendeleo matarenda ya mabara iyo ya girigiri na ni wega giakwo no ni tukuria contractor uyu ugwitwa SS Menta at least agerie gu compensate andu aya. Geshe aikitie ritana riri kuri atongoria othe a Kipipiri o hamwe na Nyandarua kunyitanira niguo gutigirira aikari aya nimona kihoto, akiuga o riri kambuni ino ya SS Menta iheto kandarathi ya gwikira rami barabara ya kuma Gilgil ginyagia macinari kaunti-ini ya Nyandarua. Riu marimo mayo kuona haha ni marima dangerous, ndungihokera nginya mwana athie ona mundu mugima angitindiruka tu ni ate uturo na koguo ri kambuni ino ri ona ni mabatie gukorwo na kindu gitagwo CSR, that is corporate social responsibility. He maundu maria mabatie gwikira nginya community thutha wa gukorwo matumirite nginya resources ciao na ki makamatiga haria mari. Na koguo ritana riakwa ni ati kambuni ino na tondu twi thiini wa bururi wa Hasra Nation no nginya mahingie maundu maya na ndirona handu mekura, ndirona makiura. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.